Mbura ya munĩko ĩthiĩte na mbere na gũtũngia mũingĩ hathara nene, na kũrĩa mĩtambo mĩingĩ ya ũtambia ya maĩ ĩkoretwo ĩthũkangĩtio na njĩra nene. Kambuni ya Nyahuasco nĩ ĩmwe ya kambuni iria itũngĩtio hathara ya makĩria ma mirioni 5 thutha wa mĩtambo yao gũthererio nĩ maĩ. Kambuni nĩ ĩthiĩte hathara nene mũno, tondũ ta rĩu mũberethi kilomita 2 nĩ irakuĩtwo last week, na tũraremwo Monday na Tuesday tũtiahotire kũheana maĩ, tũgĩcokereria mũberethi witũ ũkuĩtwo nĩ maĩ through erosion, na nĩ tũgũkĩũria tũgĩteithĩrĩrio nĩ idara iria ingĩ nginya na mbeca ta icio cia El Nino no cia this enhanced rainfall nĩ ciagĩrĩire ona water companies irorwo ũrĩa igũteithĩrĩrio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Nyahuasco Bernard Mwaura akĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩno nĩguo gũthaitĩra tĩri, augĩte ciĩko cia ũici wa ngunĩko cia marima ma gĩko gũkũ Nyahururu nĩ ũrehete ũgwati mũnene amu mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko yaya kũnyita andũ. This week nĩ tũrageririe mũno, onokorwo nĩ tũrarĩ na Monday na Tuesday twĩna disruption nene nĩ ũndũ wa rũĩ gũtua mĩberethi na gũkua mbombo iria ciothe irarĩ maĩ-inĩ, no nĩ tũrahotire through emergency funding kũgeria restate. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩthema gũte gĩko kĩao mĩtaro-inĩ hamwe na njũĩ-inĩ itiganĩte nĩguo kũmehereria ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Mũno ũtĩte hena issue ya water quality, nĩ ratũma ta rĩu ndawa ĩrĩa tũhũthagĩra na mweri ũmwe twabocwo kũmĩhũthĩra na wiki, na ndawa ĩyo ya wiki ya mweri ũmwe nĩ 3 million. Rĩu kambuni nĩ yathiĩ hathara nene tondũ okorwo nĩ ta manguo siwarĩnji yothe ĩrarekererio goka rũĩ. Maabitha kuma honge-inĩ ngũrani arĩa manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ nĩ matarĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ muoroto-inĩ wa kũnyitĩrĩra tĩri na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Seedlings iria tũmaheaga nĩ cikoragwo ci certified seed, na nĩ njĩra ĩmwe ya bengi kuheana back to the society, na nitukoretwo tukiruta wira ucio kwa ihinda. Tunahusika sana na mambo ya miti kwa sababu sisi ndio watumizi wakubwa wa miti, kwa vile tunatumia kwa upande wa kupikia hata wafungwa wetu chakula. So mara kwa mara wakati tunaitishwa msaada wa kusaidiana kwa upande wa kupanda miti, tunakuwa wepesi sana wa kupeana hiyo msaada. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.